Kulingana na bajeti ino nĩ rĩrĩ ya mbere ya kũhũthĩka ni gavana Johnson Sakaja ni ataririe ati ni gutigirira ni arũmbũiya maũndũ matiganĩte arĩa hamwe na ũthii wa na mbere na ningĩ gutigirira ati sekta ya gĩthomo ni yakũrĩgĩũkĩrĩria itemi-inĩ rĩake rĩa gũkinyanĩria muoroto wake na ũrĩa akoretwo agĩathĩrĩria wa kuga let's make Nairobi work. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcwe ena ici. Bajeti ya muciĩ munene wa Nairobi nĩ thometwo bunge-inĩ ya kaunti-inĩ Charles Kerich kuria ari niyo ya mbere wathaniini wa gavana Sakaja ikirugamira bilioni 42.3 gĩtanyo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa let's make Nairobi work. Maintained non-motorized transport systems built, public transport expanded and improved, daily waste management of 3,000 tons achieved, beautification of our city and improvement of our public parks done, housing continue. Kwa miaki hũthĩro-inĩ biacara milioni 120 igatengwo gwaka ceceni ya kũhoria thegio mũno.